Nĩ thikũ inya tu thutha wa umomori wa nyumba iria ciakitwo kwĩna reri wambiriria mwena wa Nyayo Stadium go kaunti-ini ya Nairobi thutha wa aria makĩte kwĩna reri kũmairiria notithia reri gakurutwo nĩ rũhonge rwa reri mathame. Umuthi aikari na makĩria endia thoko-ini ya Migingo mwena wa Githurai kaunti-ini ya Kiambu no hathara maratara thutha wa kũrokerwo nĩ tũragita twĩrĩ twa kumomora hamwe na maabitha a borithi arĩa mekũgacĩrithĩtie ũgitĩri mwena ũyũ na kweheria mũingĩ ũrĩa ũkũgeragia kũhonokia indo ciao. Umwe wa arĩa mahutirio nĩ umomori nĩ cũcũ ũyũ wa makĩria ma mĩaka 80 na ũrĩa ũrĩ na mũciĩ wa ciana cia ndigwa kũrĩa atarĩirie atĩ ndararĩ na ũmenyo wa ndeto ĩno rĩu agĩtigwo thĩna-inĩ hamwe na ciana ciake matarĩ na gwa gũthiĩ gũkũ nao endia thoko-inĩ ĩno magĩkaya kuona ũyũ nĩ ũndũ matekwĩrĩgĩrĩire na ũguo gũthiĩ hathara nene kuma na gũthũkangio kwa indo ciao. Ndagere no ya reri ndari ndakora rigari harĩa rĩu ndarigwo ngũgĩka atĩa ndagĩcoka ndacoka gũkũ mũciĩ rĩu nginya mũgĩacoka gĩoka gĩgĩkaga atĩa gĩkĩoyaga gĩkĩmomoraga rĩu tokio tũkĩrehire indo haha twahetwo notice na kuma twaheo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wokire gũtwĩra kũrĩa tũgũthiĩ. Na to thoko na manyũmba tucikomomoragwo amu nginyagia makanitha marĩa makĩtwo kwĩna reri ĩno matinatigwo na thutha. Rĩu endia thoko-ini ĩno nĩ mahoete atongoria mwena ũyũ kũmeciria kuona atĩ matigitwo matarĩ na wa gwĩka amu muthenya wa rũciũ matiũĩ makaroka kũ. Tinakorwo twendia ta rĩu niĩ ona indo ciakwa imwe nĩ ciora nĩ ndate mboga yakwa nĩ ndate ngonia ng'ima. Na rĩu nĩ kũiya tũgũgĩthiĩ kũ kũrĩa tũrethagĩra rĩ nĩ gwakĩhũrwo. No na kũrĩ ũguo thirikari nĩ ĩrĩga kũhinyĩrĩria atĩ umomori ũyũ no ũgũthiĩ na mbere nginyagia nyũmba iria ciothe ciakĩtwo mita 30 hakuhĩ reri cikorwo cikĩeherio mũtaratara-inĩ wa kwarahũra ũkui wa mũgithi mĩena ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro matũra-inĩ njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.